ucio ni akahonokia muoyo wake atume uture ndugu ciapire nyenda muno thiini wa kuri ya Ngai tukoro handu haingi atumireithagia maitu na mwaganu maitu moimburage na tukana magwikirika atumaire Ngai mithenya wothe thi witu wa iguru ono gatumburage na ngoro cinyihitie na ninge na ngoro ireheraga na iguru magetha nigetha tuone makuhero mehia macio maitu nundu wa utugu wake nundu wa tha ciake itangigereka ona kugituika ni kugitumburaga Ngai mwene mehia maitu twihithiri ciothe no makiretwo tuikage uu iria tuganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatete maumite moko make na kumugoca muno o twakwagire gwika na guthikirirwo wake mwega mutheru ningi kumuhoya maundu ma tubataragio nimo nundu wa mbere itu nundu wa maroho maitu nundu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinyithire kione kia Ngai o iguru nituge o tuikarite hamwe Ngai ithe witu mwenye wothe ningi witha muno kwite twikira yaku tugatwetablishurite turumire muno maundu ma ngoro citu na miria macio nitwike mathani maku matheru tawone gwika nitwike matawone gwika na ngoro citu hamwe itarwarite no riri mwathani tuigurira ithuĩ nyanya mariku gekira me kubura mehia mao aria tumacoke kuri we tondu wake Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo yotenda mundu mwihia kwe no makirie ndatiwa no akatore muoyo dikira wege dukate shakinyira wathani nigetha imithire ciria andu ake aria maherete atanyukiwe mehia mona mehererio ni wokiragira na kere mehia marothe maheraga nama na aria metikia uhoro wake mwega mataira mathangania ni undu ucio tumuthaithia tumetuhere nama na ngietuhoro wake mutheru nigetha mundu maria twikaga mamukenie ningi atume mithire itu ya matuko maitu maria matigarite ituike migiru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona ukena gutagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu tunyitane wera mwathani witu iguru ritwa riaku riamurwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikaga guku thi wataraika ku iguru tondu cia utuigana na utuhere mehia maitu o twatugera matwihagia watore magerio-ini no kontrokagie ubini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene mwathani tumuraio mucito Ngai wa gutuhonokia ithe witu aragocwo na muri no mutheru gocai mwathani ikarete uguo rekei tuikare tonori thomo ria mbere ikare tonori thomo ria mbere atiriri ndumiriri ya Jehova niakinyire hari Jona mũrũ wa Amitai akĩĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Nineve itũũra iria inene wanĩrĩre ũkĩrĩ gũthũkagĩra amu ũũru wa enerĩo wambatĩte gwakinya o harĩ niĩ nake Jona no ũkĩra okĩrire athiĩ akorere Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova agĩikũrũka Jopa agĩkorerera marikabu yathiaga Tarishishi agĩũka akĩrĩha ta arĩa eneo marĩhagia agĩkĩmĩingĩra nĩgetha atwarane nao Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova no rĩrĩ Jehova akĩhũrithania rũhuho rũnene iria-inĩ gũgĩkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ marikabu ĩyo ĩgĩtigaria hanini ĩtharũke na hĩndĩ o ĩyo atwari ayo makĩmaka magĩkaĩra o mũndũ ngai yake magĩcoka magĩikia indo iria ciarĩ thĩinĩ wa marikabu ĩyo iria-inĩ nĩgetha ĩhũthĩrwo no Jona nĩaikũrũkĩte agatonya kũu marikabu ĩyo thĩinĩ
agĩkorwo akomete na akagonia toro. Tondũ ũcio mũnene wa marikabu agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, ũreka atĩa we tondũ ũrĩ o toro? Ndũkĩrĩ ũkaire Ngai waku, no gũkorwo Ngai nĩegũtwĩhũgũrĩra tũtige gũgĩthira. Magĩitĩka kwĩrangana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, ũkai tũcuke mĩtĩ nĩguo tũmenye ũrĩa ũtũmĩte ũũru ũyũ ũtũkinyĩre. Magĩgĩcuka mĩtĩ, mũtĩ ũkĩgwĩra Jona. Hĩndĩ o ĩyo magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta twĩre nĩ ũndũ waũ ũtũmĩte ũũru ũyũ ũtũkinyĩre. Wee-rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ningĩ umĩte kũ? Kwanyu nĩ kuo kũ? Na ũkĩrĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nake akĩmeera atĩrĩ, niĩ ndĩ Mũhibirania na ndĩ mwĩtigĩri Jehova Ngai wa igũrũ, ũrĩa wombire iria rĩrĩa inene kũnianu. Hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩkĩmaka o kũmaka, makĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wĩkĩte? Nĩamu-rĩ, andũ acio nĩmamenyete atĩ nĩ kũũra orĩte akoima ũthiũ-inĩ wa Jehova nĩ tondũ we nĩamerĩte. Magĩcoka makĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũhorererwo nĩ iria? Amu iria no rĩakĩragĩrĩria kũhurutithanio o mũno mũno. Nake akĩmeera atĩrĩ, njoyai mũnjikie iria-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩmũkũhorererwo nĩ iria. Amu nĩ njũĩ nĩ ũndũ wakwa ũtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene ũũ kĩmũkore. No ningĩ andũ acio magĩcoka o kũgucagia marikabu na hinya nĩgetha mamĩcokie rũtere-inĩ, na makĩremwo, tondũ iria nĩrĩakĩragĩrĩria kĩhurutithanio o mũno mũno rĩkamagiria. Tondũ ũcio magĩgĩkaĩra Jehova makiuga atĩrĩ, twagũthaitha Jehova, twagũthaitha, nĩtũtige kũniinwo nĩ ũndũ wa muoyo wa mũndũ ũyũ. Tiga gũtũcokereria thakame yake ta arĩ ya ũrĩa ũtehĩtie. Amu we Jehova nĩwe wĩkĩte o ta ũrĩa wĩyendeire. Magĩcoka magĩkĩoya Jona makĩmũikia iria-inĩ, namo maaĩ ma iria magĩtiga kwĩnyugutania. Hĩndĩ ĩyo na andũ acio magĩtigĩra Jehova o mũno, magĩkĩrutĩra Jehova igongona na makĩĩhĩta mwĩhĩtwa. Nake Jehova nĩathĩrĩire kĩũngũyũ kĩnene mũno gĩkamerie Jona. Nake Jona akĩgĩtandara kĩũngũyũ kĩu mĩthenya ĩtatũ na matukũ mene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Jehova. Basi tusimame kwa Jehova Baba wa igũrũ. Osha Jehova Ngai wa igũrũ. Yeah.
kwambĩrĩria kamũhari ka 51. John 6 from verse 51. Rĩrĩa mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene. Na mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa, ndĩũrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi makĩrika gũkararania o ene, makorania atĩrĩ, mũndũ ũyũ ahota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Nake Jesũ agĩkĩmeera, ndamwĩra atĩrĩ, mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, muoyo, akanyua thakame yakwa-rĩ, aikaraga thĩinĩ wake na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. Ta ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩ muoyo andĩkire, na niĩ ngagĩa muoyo nĩ ũndũ wa Ithe witũ, noguo mũndũ ũrĩa nake ũndĩaga arĩgĩaga muoyo nĩ ũndũ wakwa. Ũcio nĩguo mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ, ti ta ũrĩa maithe manyu marĩaga na magĩkua. Ũrĩa ũrĩaga mũgate ũcio-rĩ, agatũũra tene na tene. Maũndũ macio amoigire thunagogi akĩrutanaga kũu Kaperinaumu. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio magĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya, nũũ ũngĩhota kũwĩigua? Nake Jesũ tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marahũta nĩ ũndũ wa ũguo akĩmeera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Ĩĩ, mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ, mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere, roho-rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto ici ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ, inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia. Amũgwata kĩambĩrĩria, Jesũ nĩ amenyete arĩa matetĩkĩtie na arĩa ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ atarĩ mwendithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka. Tondũ ũcio Jesũ akĩũria arĩa 12 atĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ o na inyuĩ? Nake Simon Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũgĩthiĩ kũrĩ ũ? We nĩwe ndeto cia muoyo wa tene na tene. Na ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie tũkamenya nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, anga ndiamũthuurire inyuĩ 12, na ũmwe nĩ wa mũcukani, na ũcio agwetaga nĩ Judasi wa Simioni Mũisikariota, nĩgũkorwo nĩwe ũkamũkunyanĩra anyitwo, na arĩ wa acio 12. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Basi tusimame tuendelee kumwombolea tutikietie Ngai mũthenya wothe. Mũgoe kũrahare maandĩkia Jesũ Roho wake mũmwe, Mwathani witũ wacererũire kũmũhonia, wagĩire mwĩrĩ wa Roho Mũtheru, akinyania hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica mwĩrĩ ũrĩa ũrĩ wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũgacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ etĩkĩtie Roho Mũtheru, na kanitha mũtheru mũkatholiki, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo
inyuĩ. Tũhoe Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani aitũ mbere na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ũmũthĩ kuonekaga tarĩki 57 mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheanaga gũkĩra ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigana ma gũtũma tũheo. Twĩkĩre tha ciaku na ũtũkĩrĩrie, ningĩ ũkĩrĩrie maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre, na ũtũhe marĩa mangĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesũ Kristo mũrũguo Mwathani witũ na mũteithania gwake. Amen. Thara yake tũhoe Ngai atũhe thayũ, tũhoe twĩ hamwe. Ngai weke mũgĩa thayũ, wendaga andũ maiguane, na no twĩtwo na tũrĩ mũno na ningĩ tũhari na ũkao Diego citũ tũhoe hamwe ningĩ Ngai atũhe wega wake. Mwathani witũ wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na kwagĩrĩire, tũgũthaga ũhũre na tha president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa mahete ũhũthagĩre nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ na wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgaci wa rũrĩrĩ witũ, na ningĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we witwĩka maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra Bishop witũ iria Archbishop wa province na Bishop witũ Charles na tungatĩri na andũ othe maroraga maroho ma andũ ona arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, ningĩ nĩgetha maũkenagie ma Ngai maikĩrie imĩrĩ rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra ũtue maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Tũnyitani ihũa rĩrĩa mũkũrĩ system. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩtwo na wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe na kũhoya tũrĩkĩrie Mwathani. Amen. Kwaya Gĩkũyũ.
kuna ubatizo wa hawa wenzangu tunakiwa kiokero ya agima amwe ao maraharĩrio ũndũ wa kũigĩrwo moko kĩmenya mwĩtia batithio rĩu tũkĩrana na mũhunjia tondũ mweri ũyũ nĩ mweri wa ũgiceni nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu ona certificate tũtikũmarĩhia tũkũmabatithia tũmabatithie tondũ nĩ mendeire ũhoro ũrĩkũ matũraga mahĩtagia magĩkaga maũndũ marĩa matarĩ mega. Ningĩ tondũ mũhonokia witũ Jesũ Kristo nĩaugire gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ Kristo mwathani witũ nĩgetha ahe andũ aya rĩu nĩ ũndũ wa tha ciake wega wake ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre naguo nĩ kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru na matuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo na matuĩke ciĩga irĩ muoyo ciaguo. Basi ketini tuombe. Ngai mwene hinya wothe na we ũtathiraga we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thamina matikorire maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa marĩ aku makĩhetũkairie itu na matione ũũru. Ningĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ũbatio waku mũtheru ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa ũbatio wa Mũrungu mwende Jesũ Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rwetagwo Jordan marũmĩte makwĩhokete na makenete ũndũ wa kwĩrĩgĩra makũũrwo nĩwe na matũre menda-inĩ mahĩtũke ndio cia thĩ ĩno. Ngai mwene hinya wothe we ũtakuaga mũteithio arĩa othe mabataire na mũtangĩri arĩa othe moragĩra kũmateithie na nĩwe muoyo arĩa mamwĩtĩkĩtie ona kũruka kũrĩa makuĩte nĩtũgũkaĩra nĩ ũndũ wa ngwaya nĩgetha rĩu marehetwo ũgwati-inĩ waku mũtheru mone kũherwo mehia mao na nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ na Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra atĩ andũ a Mwathani o ta ũrĩa Mũrungu mwene maeranĩire rĩrĩa augire hoyai nĩmũkũheo mathaa-inĩ o ũguo nĩmũkũheo. Ĩtĩkĩra atĩ igũrĩa tũcaragia tuone tũhingũrĩre mũrango iria tũkũringaringa nĩgetha rĩu andũ aya mone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ na makene nĩ ũndũ wakuo ningĩ magakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene tene ũrĩa ũrĩ na Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana. Rekei tũrũgame ithuothe thikĩre ciugo cia ũhoro mwega o ta wandĩkĩtwo nĩ Johana mũndũ warĩ mũtheru mũrango wa 10 icunjĩ kĩa mbere. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Farisai wetagwo Nikodemo mũrutani umĩte kwĩ Ngai amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ o ciarwo. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ ndakwĩra atĩrĩ o moma mũndũ waga gũciarwo nĩ maĩ na Roho Mũtheru ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Roho nĩ roho tiga kũgega nĩ ũndũ ndakwĩra no mũciarwo rĩngĩ. Rũhuho rũrutanaga o kũrĩa rũkwenda nayo kaigua rũkĩgamba no ndũĩ kũrĩa rumaga na kũrĩa rũthiaga noguo mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ Roho. Ikarai thĩ. Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga hingo ciothe na Ithe witũ wa igũrũ tũrĩa twĩnyĩte ũndũ wa wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũkũmenye wega na tũkwĩhoke tũmenye makĩria tũkwĩhoke makĩria tũrĩ hingo ciothe. Rĩu he andũ aya Roho waku Mũtheru nĩgetha andũ aya Mwathani maciarwo rĩngĩ na ũtũme magagĩrwo kũhonoka gũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho. Amen. Basi simameni. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aitũ nyenda mũno nĩmũkĩte haha mũkĩenda kũbatithio nĩmwaigua andũ aya a All Saints mahoya mũnganĩte haha mahoya atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo etĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmũrathima na kweheria mehia ũthamaki wa igũrũ ona mwega mũtheru atĩ nake na maũndũ macio mwahoya na kĩrano gĩake we mwene akaga kũririkana no makĩria nĩekaga na o ta ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio tondũ wa kĩrano gĩa Kristo nĩ mwarũmi inyuĩ ene nĩ kũrĩa nama hĩndĩ ĩno na arũgamĩrĩri anyu atĩ nĩ mũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe na nĩ mũrĩtĩka hingo ciothe ũhoro mwega wa Ngai na nĩ mũrĩiguaga maathani make na mwĩkage o ta ũrĩa athanĩte namo.
Kwa hivyo basi nitamuuliza alafu mjibu haya maswali haya yale ambayo nitakayouliza. Kulega shaitana mera make mothe na kuthitare bata na mwago wa thi devil ni damarega. I refuse them. Oh, you are making a declaration that you refuse the works of the devil in your life and you have a new life in you. So Apostles' Creed, or what you had said as we were standing. So then the other thing is that, do you want to be baptized in this faith? Do you want to be baptized in this faith? Will you be doing that which God wants you to do in your life? Atere ni ore ka maundu maria Ngai endaga wikage na wiguage maathani maria matheru make urumagirire na muno thiaga na migirire kana namo matuko mothe ma muoyo matondu watha ciaku andu aya marehetwo haha matuike andu aku gwaya matu Ngai mwene hinya wothe ni utwaraga iko ciothe we murugo Jesu Kristo uria mwende muno ure maina thakame rwabirire akarwe bata muno rawatire utwake mathi magatumia andu andu ciothe mabatia utwake makimabatia thini wa itoria ya muri na roho mutheru ikiriria tonda maya magikundi gikiru kia All Saints na wamure mai maya tukoro wa hiwa guthambia mehia mandu mehere na itikaro tumati wa tukwatini wamo andu aya maigone wega waku na maikaraga iko ciothe mari athito ya ciana ciaku ikuo na irure ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Haya basi wale haha tunaanzia na Catherine Njeri. Kuja Catherine, kuja murugamiri wakwe kukana nduri nditubire yani akwa yotane neni unorota ya oka kanya rugamiri. Haya Catherine wina rugamiri yubiro yotane nake okeni Catherine Njeri ndakuthini wa itoria Ngai ni witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru kila mundu atonye thirwe kujitoro wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Amen. Basi enda pale mwingine na huyu pia ni kaa hapo piga magoti ni pale yaku kana gira makaiwa bikapi walile haha jiwe Charity kwa deni wa itoria Ngai ni witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru. Amen. Kila mundu atonye kujitoro wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Okay. Next. Nehemiah Waknediko. Nehemiah, I baptize you in the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kila mundu atonye ukero wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Next. James kuja hapa. Kwenda kudaimoke niki. James ndakuthini wa itoria Ngai ni witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru. Amen. Kila mundu atonye ukero wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Amen. Next. Nicholas ndakuthini wa itoria Ngai ni witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru. Kila mundu atonye ukero wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Amen. Next. This is Stephen. Unaitwaje? Ni Stephen yakataka iwe. Basi I baptize you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Na twende kila mundu atonye ukero wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Amen. Okay. Dixon kwa dini wa itoria Ngai ni witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru. Amen. Kila mundu atonye thirwe ukero wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Hata huyo hapo umebatizo maiwa Samuel, I baptize you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Na kila mundu atonye thirwe ukero wa Kristo na twamwikira buri wa mutharaba. Amen. Peter, I baptize you in the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
twethikira mundu wa tonyiwe kuikurwa Kristo na twamwikira mundu wa Amen. Next one is who? Ishmael. Huh? Ishmael. Ishmael. Magali, I baptize you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Twethikira mundu wa tonyiwe kuikurwa Kristo na twamwikira uri wa Mungu. Amen. Good. Musa huu nao. Musa huu mrefu. Musa nani? Musa, I baptize you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. We accept this person to be a child of God, and now I put the sign of the cross. Amen. Okay. Vincent. Okay. Vincent, I baptize you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Katika mundu wa tonyi ni wewe kuikarua wa Kristo na tuombe wa mdharaba. Simon, I baptize you in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Katika mundu wa tonyi ni wewe kuikarua wa Kristo na tuombe wa mdharaba. Amen. My friend again hapa. Nilikuwa na watu wengi wajabatizwa. Wewe utakubatiza Israel. Sasa huyu nani? France kukuifiria mambo. France. Amen. Kwa toni kwa Kristo na mia chiko twamwikira uwa. Amen. I wish I had more and more. Basi simameni juu kwa bakia. Twamwikira uwa mdharaba nigetha nitwamwikira uwa mdharaba nigetha muture muririkanagia maundu macio mane mwehitira na makiria nigetha muture nyumba-ini ya Ngai na makiria ningi tukwenda munena moko-ini ma Ngai ucio nigetha Ngai ucio wambia mwega thiini wanyu akaurikia twahoya nigetha aria mekuigirwo moko maigirwo ni mubicobu na aria angi mateirwo moko no marigirirwo no makiria twahoya nigetha roho wake ature thiini wanyu nigetha wira ucio twaruta mundu wa kumutonyia thiini wa rungu wa Kristo ndukanatharario kana thanyu ni shaitani thiini wa muturire wanyu na mugakora mutuike kiria giendaga mutuike tondu Ngai amwigire maundu manene thiini wa itori ya Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Asanteni sana kwa kukubali hiyo kazi ifanywe kwenu na nimeshukuru, hiyo ni misheni mzuri. Basi turugame praise and worship, nimeenda tuboshe, tushoke tuvia uhari, praise and worship. Haleluya. Yesu ndiye na kiungo karibia. Tunapoenda kumsifu Bwana. Haleluya. Yes. Ndio ndio. Haya, mkono kidogo. Yeah.
Mwathani tukana kugana togo ni hiyo wetosho waku kugana ni gutukiria utuhinyo wa miri ona gutuhe nyumba ini yaku Ngai tukauga ati Ngai gutire ritwa rikitungurira tiga ritwa-ini yaku tukwambararia andũ yaku na kuri mwathani maida ma rucini makiria toni utuyo mundu rita riake na mabataro maitu Ngai ono kamenya maundu maria twagerera kana mĩciĩ-inĩ maĩra-inĩ maitũ ona bũrũri-inĩ mwathani tugagwĩta nigetha ucemanie na ithuĩ o mundu rita riake Ngai maundu maria marakwĩra maida ma rucini. Lord, we pray that you may hear their cries and their concern and their anxiety. Ucemanie na ithuĩ mwathani ngoro ici ciinamĩte mwathani cirugamie andũ arĩa moritwo nĩ mwĩhoko mwathani mahe mwĩhoko arĩa marwarĩte mwathani tukahoya kuhona in the mighty name of Jesus Christ. Ona tukahoya me mĩciĩ-inĩ marwarĩte tugakoya mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku kuhonania igũrũ rĩa andũ aku Ngai arĩa magĩte hinya mwathani twakoya hinya mwerũ mahinda ma rucini makiritu nyumba-inĩ yaku Ngai irutonyera mũrango ũrĩa mwathani ũyũ gũtingia ruo gwitũ tũgũkĩte rĩmwe mwathani twĩna nganja nyingĩ. But Lord, when we come into your presence, you are able to minister to our deep concern. Maũndũ marĩa matũkoniĩ mũno mwathani. Lord, penetrate in our lives, in our hearts, nĩgetha Ngai ũtwĩkĩre hinya mwathani tũrakoya tũkũmĩre maũndũ marĩa mothe moru tũngĩhũrwo namo nĩ caitani ona mĩrimũ ona mahinda ma kwĩna mũrimũ wa smallpox Ngai tũgakoya tũgitĩre no tũhithe kũrĩa andũ aitũ caitani atangĩtũkinyĩra. Lord, we pray for peace thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwathani kũrĩa kwĩna mawimbi katika maisha yetu tunakuomba utulize the storms that are in our lives. We pray in the mighty name of Jesus Christ that those storms will be calmed. God, give us peace and give us joy. Tuthinamĩra gũgweterera mwathani Ngai twĩkĩre hinya ona tũkiuga kiugo gĩaku Ngai kĩrorehe kuona kwa ngoro na kwa meciria. For this is our prayer in the name of God the Father, of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Nafasi walio na kumi marehe nishukigai kumi Jesu wewe unyendete kaitoga tukosha mwathani sonudia kenaga ona tukirehe hao kaini na kumucokeria ngatho. Jesu wewe unyendete nigorera hariwe
ili Mungu aweze kuleta fungu lao la 10, na unajua mahitaji yao, unajua upendo wao kwako. Ndiposa Mungu tunakwambia asante, kwa sababu kweli wewe Ngai karado maundu manene, na tokigokona giki mwathani kiragia maundu manene iguru ya kwaku. And because this your servant have obeyed your word, magari kila kitu ya kumwathani Ngai tukoya thini wa Malak yakibaga ati turi icunjĩ 10 rĩu tũkomera cianani. How I pray that Lord Malak will be so applicable in their lives. Ngai ũkũmakomera cianangi mĩrimũ ona mogwati marĩa mokaga mĩciĩ-inĩ mwathani, nigetha ũhithie andũ yaku ndungata ici ciaku harĩa caitani atangĩmakinya. Tũhoya thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mwathani, tũhoya wĩma yaku igũrũ rĩa andũ aya aku mwathani, tũhoya maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai monekaga na ũndũ wa ũkũrũ kana gweterera Ngai andũ aya aku mũmone. And now my brothers and sisters that are here in this altar this morning, may the joy of God continue to be in your life. May the peace of God equally be your portion. May you continue to increase in all ways. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Muno. Nikwenda kwa mwekio nikimwele karibuni kwa ibada yetu ya Kikuyu. Haswa ibada ya ubatizo. Tulikena shotwato ya nyumba ini ya Ngai. Tondu behuni kukuhari mehada wakasoke gakura. Na tukohoya teshi mabatithio. Kaine uria kutera munene thĩinĩ wao. Kwa hivyo ujihisi kwamba tumewakaribisheni katika ibada yetu, na tukendaga muno kuona mweheanite na heho na tukagũikara mĩciĩ-inĩ, tondũ kĩa mũndũ wiki gĩtirĩ ũrugarĩ ta gĩkĩ. Koguo nĩ kĩtuĩkĩte nama tĩ ũrĩa mũndũ ũnjĩraga thomaga kĩa online nĩmenyaga hau nĩehenagia, tondũ gĩkĩ gitũ gĩa kuonana face to face kĩ cama makĩria. Tũkĩonana ũguo tũronana na tũgekĩrana fellowship ya Ngai, because that is what even builds a person's life. Toleo wa mundu ubago kusemania na andu kuhoya hamwe na gwikana na inya ndugikara nyumba gwate nie gya TV nikyo kitikera hinya acha kawathiroka kwoguo hindi atwakiona mukite nitumenya ni commitment na kuigwate. You want to build your relationship with God. Once again, we have our leader Mwalimu Olive, we have got Mwalimu Jennifer, and also we have got Pius who will bring the word of God to us. Na kwa hivyo tutasimama ili tujiandae kusikia neno. Nebo kama mwathani wito tuanelie nawe. Hii ni mwezi wa mission, na mimi imekuwa kind of a revival in this month of mission, through the word of God, through the singing, tuenda kitabu revival in our life. Nebo kama mwathani wito. Okay.
tũigana kana gaitũ atĩ rĩu nĩ tũgũka Ngai witũ nĩgetha ũtũtue indo ciaku cia wĩra Ngai. Ngai witũ nĩ tũigana tũkwenda gũka Mwathani nĩgetha tũikarage nawe, tũtwaranage nawe Ngai, tũgĩtũũra o mũndũ o mũthenya Ngai witũ. Na nĩgetha tuone ũhotani ũrĩa we Ngai ũheanaga, ũhotani ũrĩa Mwathani umaga hau gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na gĩa ũthamaki Ngai. Mwathani kiugo gĩaku kĩ hinya mũno mũthamaki witũ. Kũrĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa Mwathani ona thĩinĩ wa andũ a Mwathani magũthikĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũgoci na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Ngai tũikare thĩ. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũka ũmũthĩ, na especially ndĩ mũhonoku Jesũ andĩkĩte ngoro yakwa wega. Nĩndaigua ngeneire Mwathani mũno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩnene mũno kĩa ũhonokio kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa na wĩra ũrĩa anjĩtĩte ndute, na nĩ wĩra mwega Ngai, nĩ wĩra mwega na ndaigua ndĩũkeneire. Njoke njoe mweke ũyũ njokerie Maandĩko ngatho mũno na njuge atĩrĩrĩ Maandĩko na nĩ nyendaga kuuga ũguo. Rĩmwe ndũmenyaga mũndũ ũrĩa woka mũtũrĩre-inĩ waku hĩndĩ ĩyo no wage kũmenya. Rĩrĩa mwatwarana karũgendo ũguo ũkamenya mĩbango ya Ngai. Ngai arehaga andũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Ihinda rĩrĩa ũgũbatara mũndũ ũcio Ngai akamũiga hau. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũguo Mwathani ekũrathime Maandĩko ona training ĩrĩa waheire mahinda mau tũraikarire nawe gũkũ, na training ĩyo nĩ ĩndeithĩtie mũno. Mwathani ekũrathime mũno. Na ithuĩ andũ aitũ nĩ ndĩkĩmũmicĩte mũno. Ndakena nĩ kũmwona. Njĩtagwo Pius nĩ mũrĩhi wa Gĩthĩra Mekũ na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩ rũtha, ngoretwo rũtha kuma mweri ũmwe, ona ndahetwo mbere hanini harĩa kabere, wiki ĩrĩa ngĩheo rũtha ũguo gwakĩrĩ maũndũ ũguo, na gũkoretwo kũrĩ kwega. Mwathani nĩ mwega tondũ nĩatũhete hinya na nĩatũrathimĩte, ũguo nĩtũrutĩte gathabarĩ kau na Mwathani akĩrĩ mũhokeku na nĩegũthiĩ agĩtũrathimaga. Rĩu ndĩkĩrĩ rũtha nginya mweri wa kenda, mweri ĩmwe nĩguo gũcoka Ndeiya. Na Ndeiya nĩ kwega mũno, kũu mũndũ nĩarutaga wĩra na gwĩka tici mũno, gũthiĩ mũno kũu, gũthiaga ũgetĩkia. Nĩ kwega, no rĩu Ngai nĩ mwega tondũ rĩu ciana nĩtũmenyerete gũthiĩ. Niĩ nĩnyendete mũno gũthiĩ, kwanja itarĩ na ihenya na rĩmwe nĩngũthiĩ ngaikũrũka na bara ngĩinũka ũguo ngenete ũguo. Ũguo nĩ kũndũ kwega na nĩndĩrakenera Mwathani. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene no gũkĩhoya, tũhoyanĩre nĩgetha Mwathani atuĩke wega. Kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kiugo gĩkoretwo gĩkĩhunjia mweri ũyũ mũno, na my brother mũhunjia Michael nĩakĩaririe wega mũno Sunday, akĩũria ciugo cia hinya mũno cia mũndũ gwĩtwo Petro iria oririe rĩrĩa arutwo aingĩ mũno andũ arĩa marũmĩrĩire Jesũ na rĩrĩa mokĩte na itũmi ciao nyingĩ mũno makĩrũmĩrĩra Jesũ. Rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro no wa rĩrĩa Jesũ amaheire ũhoro, no ũheo ũhoro mũndũ ũigue rĩu haha nĩ ngũra wehere. So rĩrĩa andũ aingĩ mũno mehereire na agĩkĩaria ũhoro ũcio wega mũno, gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, na tũraria ũhoro atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio rĩ wĩ hinya, ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ũhoro wa Ngai, ũhoro wa evangelism, ũhoro wa ũhunjia, ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai, ona ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jesũ, reke ndĩmwĩre ti mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro mũritũ, ũhoro wa ũtungata nĩ mũritũ, tondũ gũkũ noguo kwĩ mbara. Ũgacemania na mbara ũkarigwo, ũraringwo mbara, ũkaringwo mbara ũkarora hamwe, na wagĩkorwo ũtarĩ mũũgĩ ũhana ta arutwo arĩa ũkohora. Mwathani
ngahonoka ndeko gachikina thitugo toigaga wacoka waigirwo horo-inĩ wa Ngai ũkaigua wega ũtarĩ waigua na ũkarigwo nĩkĩ wekaga na kũrĩa wega wa Ngai nĩ hau Mwathani arogocwo na kĩrĩa kĩikaragia nĩ Ngai nĩ atĩ ndagũtigaga na mũtũranaga nĩatũranaga nawe rĩu Christianity difference ya Christianity na ndini ici ingĩ ciothe nĩ atĩ ũkorwo na Ngai Mwathani arogocwo atĩ ona rĩrĩa kwaritũha mũno rĩu Ngai akuoyaga agakũigĩrĩra haha rĩu agatũra rĩu hĩndĩ ĩyo gwakanĩte mũno agagĩtwarana nawe nĩ ũndũ ũguo nĩtũkaria ũhoro ũcio wa ũhoro ũyũ mũritũ ũhoro wa ũhonokio ũhoro wa ũhunjia ũrĩa ithuothe twĩtĩirwo ũhoro wa mission ũrĩa ithuothe twĩtĩirwo kwĩ Musa ũka kũrĩ andũ acio othe ũka na ũguo ũka nginya kwĩ Jona ũyũ ũrehe itũmi thiĩ kũrĩ mũndũ ta Musa mũndũ watũndũiraga waraga Ngai niĩ Ngai ona nĩ ũraigua na ndĩrahota ona no korwo Ngai ndũraigua wega ona ndĩrakwĩra nĩ wona andũ meho matũndũiraga magĩra akiugo na haha agatũndũira agakĩgĩra nginya gĩkoinĩ na kĩarĩ gĩtũmi kĩiganu niĩ kazi nĩ waragia na ihenya mũno kwake nĩ waria gĩthii acoke arie na ihenya niĩ ndiragĩmwĩra atĩrĩga atĩa so arĩ na gĩtũmi ndoigakĩrĩrĩ arĩ na gĩtũmi kĩarĩ kĩega mũno o ta iria tũkoragwo nacio but tũmenye atĩrĩrĩ Ngai wĩra ũrĩa aigĩrĩire thĩinĩ wa ciana citũ reke ndĩmwĩre generation ĩrĩa ĩkũra thutha witũ nĩ tũgakorwo na thĩna mũno na Gen Z achidikoro ĩrahanĩte ta ĩngĩũra na ndiũrĩa tũgwĩka no Ngai nĩekũmateithia tũkĩrĩ ona gũkũ no matikũra but ũmenye wĩna responsibility o tũrĩa tũrona kuma harĩa ũguo njamba icio nĩciarutire wĩra warĩ na hinya mũno makaya kĩrĩa kĩmũri makanengeria generation ĩyo ĩngĩ Jesu akĩnengererio kĩmũri Ngai agĩkĩra mĩaka 400 Jesu nake agĩũka nĩgetha acenjie tondũ Adamu wa mbere the first Adam ũrĩa wa mbere aheo wĩra ũrĩa aheirwo wĩra wa hinya mũno wĩra wa ũhunjia mũno wĩra warĩ wĩra mũnene mũno akĩremwo Ngai akĩona kũgarũra maũndũ agĩtũma Jesu nĩgetha oke erũhie kĩrĩa
kĩrĩkanĩro. So Jesũ akoya baton na akĩerũhia kĩrĩkanĩro na thakame yake na mwĩrĩ wake. Na nĩkĩo rĩu ũhoro ũcio nĩ hinya mũno ũcio araheana. Tondũ Jesũ aroya kanini agakundia andũ arĩa marĩ nao. Akamera akamba akamahe mĩgate. Na akamera mĩgate ĩno mũrarĩa no ĩrĩa mathoguo marĩa ya kũrĩa. Tondũ nĩ mararĩa 5 na thamaki. No arũme 5,000 nĩ marĩa na mahũna. Rĩu coke wĩkĩre atumia na ciana. Marĩa indo ta makĩria ma 15,000. So akĩmera atĩrĩrĩ, mũgate ũyũ mwarĩa-rĩ, nĩguo ũrĩa mathoguo marĩa, no maũrĩa nĩ makuire. Mũgate ũcio no waigua no wathũkaga. Tondũ Ngai augire o mũthenya ũkarĩa mũthenya ũcio ũgatuka ũgakoma, rũciinĩ ningĩ ĩkoira ũkarĩa na makarehe thĩ na makaheo nyama. Andũ marĩ na mũnyaka warĩ mũnene mũno no matiawonaga o ta ũrĩa ithuĩ tũtawonaga. Jesũ akĩmera ũcio nĩguo mũgate ũrĩa, no nginya mũrĩe mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame yakwa. Thakame tondũ nĩ tũwĩiguĩte na nĩ tũthomete, ona nĩ tũũrĩaga harĩa tũhetwo nĩ Achiriko.
ucio o mundu athiana njira ciake. And then after that, mundu ta Paulo ni anyitwo na kwamba kwa handwo mbeu thakame yaitika ya mundu gwitwo Stephen. No ya handa kanitha na njira ya nene muno. Andu marugama na njira ya nene muno. Ona Paulo thutha wa kuruta wira ucio agiyita Saul. After a while, thiku itari nyingi Ngai akimwĩroka nawe haha. Na akĩcia kuruta wĩra wari munene muno. Na akĩandĩka epistles iria tũthomaga nyingi muno thĩinĩ wa the New Testament. Ucio nake akĩruta wĩra ũtarĩ itherũ. Akĩreha the course of discipleship. Agĩka maũndũ marĩ manene. Nĩ mũndũ ũrarũmwo nĩ nyoka poisonous kamĩkwo gwĩkagwo riko mageterera nginya makĩmwĩta mũrogi. Nĩ hinya ũrĩa Ngai ahũthĩtie acio. Acio tiga gwĩtigĩra. Itũmi icio hendaga cia kwaga kũrutĩra Ngai wĩra. Itũmi icio hendaga cia kwaga gũspread na kũhe rĩmwe na nĩmenyaga nĩũthũraga your neighbor. Ũkarigwo rĩu ndĩramwĩra tũgomage nake kanitha ũyũ na nĩguo enjĩkire. Ũkahana ta Jona. Ũyũ njĩkwo ũguo enjĩkire. Akĩnuma, akĩnjĩkanga atĩa. Mũriũ akĩnjĩka, akĩiya agĩka rũrĩ neighbors tacio. Ũkaiga mĩũngĩkĩ. Tũthina kana kanitha habana. Jona. Ũrĩhĩte ũkarĩha tigiti. Ũkorera Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani atũteithie. Toro ũcio wake nĩ mũritũ mũno. Tondũ o ũrĩa mũrutwo arĩ na hinya noguo ondire mwaki. Within the century ya mbere Christianity nĩ yakũrire na njĩra nene mũno. Na o ũrĩa kwagĩa na persecution andũ mahũragwo na moragwo noguo ũhoro wa Ngai wagĩa na hinya mũno. Tondũ nake Ngai no nginya akĩarũgamire nao na eyonanie na hinya wake mũnene mũno. Eso tũrona andũ amwe ta mũndũ ta mũndũ gwĩtwo akinyita ngoya akanyitwo akarikio Ngai akamaruta menacho. Rĩrĩa nyitirwo gĩtĩkano nĩ ekwambwo amerire niĩ I don't deserve kwambwo ta mũhonokia wakwa ta Jesu. Akĩrega kwambwo agĩkĩrwo mũtharaba wa cross ũguo ĩna tawanja ta agĩkĩrwo hau na akĩrorio nani. Haya akĩmera mũtikara ihenya nĩ ndathi kwĩ Mwathani. Mũndũ marĩ maritũ. Amwe magĩthiĩ nginya India, bũrũri wa India. Imagine India, ume haha Israel ũthiĩ India. Na kanitha iria itũraga kũu maririkanaga ciagĩire kanitha kũu Christianity yakinyire kũu nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Thomas. Thomas ũrĩa oragire Jesu, ona Jesu. Ũguo nĩ nguze. Sote mwĩra hutio na wale ongethecwo mbaru hutia kĩhuti. Kĩruto wĩra warĩ mũritũ mũno na wĩra warĩ mũnene. Na agĩthira no ũmũthĩ kanitha wothe wa India nĩ ũndũ wa mũndũ anjĩkĩrĩra. Na tũmaririkanaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutire. Ũmũthĩ we generation yaku ĩkũririkanaga naki. Mwathani agagocwo. Ndĩ na hinya no wage ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe tũma tũtingĩhota. No harĩa hanini tũngĩka. Rekei to make sure atĩ generation ĩrĩa ĩracoka pass baton. Tũtũrona baton ĩyo ĩgĩpass ũguo ndoka ndamũhe karũgano. Ĩgathiĩ ĩpassĩtwo to us ũmũthĩ. Ona kanitha witũ to us ũmũthĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũneanĩte. Rĩu tũnengere aya mabatithio ũmũthĩ. Nao mabatithio nao marute wĩra wao nao manengera ciake. Ũguo nginya rĩrĩa Jesu agacoka. Tũkũhota nĩkĩ? One. Atũmwo inya 13. Tũikorwo nĩ tũikarĩte na Jesu. We must have been with Jesus. Tũkorwo nĩ twarĩ na ihinda na Jesu. Jesu agatũtrain, Jesu agatũbundithia, Jesu tũgaikara magũrũ-inĩ ma Jesu. Jesu aga-impact, agatũhe ũhoro.
no nginya tukorwo nĩ tũkoretwo na Jesũ. Namba 2 nĩ kũrĩkĩrĩra rĩngĩ tũhunjie Jesũ, tigana na maũndũ maingĩ, tigana na tũhunjie, tigana na tũciĩku Jesũ ũrĩa wambirwo na akĩriũka. Mwathani arogocwo. Namba 3 no nginya ũmenye thĩri yakwa waya, ũmenye hinya waku ũriumaga kũ, hinya ũrĩrutaga kũ. Tiga tũhoyaga ithuĩ ndũngĩtũbara atoke, no nginya ũmenye thĩri. Jesũ rĩrĩa mathiĩ kanyũmba ka igũrũ, magĩthiĩ kanyũmba ka igũrũ, hinya ũrĩa mekĩrirwo hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts. Ka mũico no nginya ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Mwathani no nginya ũtwĩre haha karĩga tũkũrũmĩrĩre ũguo blindly akĩmera nĩ muoyo wa tene na tene na gũkũ thĩ no geka atĩa. Ecoka hatirĩ bata wa gwĩtigĩra, hatirĩ bata wa gwĩtigĩra. John mũhunjia na hall speaker na ĩna hall speaker, mũithikiri ũcio wĩna hall speaker na gakĩrĩa karĩa ga tene ka amplifier. Tũteithie Mwathani ũkwenda, tũteithie Mwathani ona kũhana njamba icio cia wĩtĩkio iciarutire wĩra mũnene mũno, na nĩkĩo Mwathani tũneagĩra kĩndũ kĩu ũmũthĩ. Na ithuĩ tũteithie twĩke ũkaũndũ nĩ ũndũ wa ũgoci na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thank you very much for the work that has come to us through the leader. Muno kwa faith come by hearing and hearing the word of God. Tukikia ukara na kuigua na kuigua kiugo kĩa Ngai. Tuigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo tuko tukina eneza habari humu duniani. Ũhoro wa Ngai nĩ ũrabatarania no mũndũ ũnjio gatagatĩ ka mogarũrũku maitũ marĩa mekuo. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũkuona nja maũndũ ma mũtũrĩre witũ no mekuonekana thĩinĩ wa Mwathani. We ought not to relent on our mission to preaching the word of God. Na ciana ici twabatithio ũmũthĩ nginya mĩciĩ-inĩ na nĩtũĩ atĩ maciaro mau no marĩcoka gũciara maciaro tũgacoka kuona thutha-inĩ. Tũkũrũgama igũrũ nĩgetha tũgoce nginya kĩrĩa Mwathani atũhe. Somebody and I will be better than anything I got. Not to have my
Ebi dina kama kyoge wako kutia ngeia kwarehe. Bese sia dunia ndo akuka ishimeka maji de maria kwa kwa diko kana mabiadika ngodaine kana marulia makiga utura ni tena mno. Kwa sikigora na meshi kwa kamushi na mko na kwa yeye sigo kugai wasiamka nigenda ndi na mbere ya mira. Sisi sia mwada ni kwa usidagire onotaithie usidere mibisi imwana nigenda kile keke tukona kitu ya kuruta. Basi tuketi kwa matangazo mafupi. Asked to join the English service wa service ino na mama joinena e-books ciao. Cell number 3 na fellowship yao muthi kwa old room. Confirmation Thanksgiving alia turai maraigiro moko. It's our tradition to have a Thanksgiving service before they are confirmed. Na igakorwo kureria rate mweri 25 tainyanya tukoria candidates amwe na arugamiri ao na aciari ao magoka hindi iyo tukiharagiria ni undu wa kigiro kia moko kiria ikorwo ki occasion ya goro na ya batathi wa kanitha wa Anglican the representative woni mo bishop negakorwo kuria riara range 31st mweri wa August kainde muri kana horocio kaida kwina kiukana utakiu andu magitikiraga guka ona matauma na candidate magoka tubujirio na tugiena kirathimo hamwe. Birthday August birthday igakorwo cia mweri 25 mweri 25 niguo tugakorwo na muthenya wa praise and worship uharirio ni department ya praise and worship makuga toka twiharirie kuina na kugoca Ngai muthenya ucio na tondu wa kwigikeno idwe ene makoria just come dressed full black and touch of purple or in full white and a touch of purple na to invite Modogi. Simply we are invited to come and have a good day in terms of praising God and equally supporting the department. No mno focus ito ewakugoca Ngai no ni tukagena mweke wa support department na kiria mundu aikoro nakio tondu ya wa Ngai no nginya praise and worship uria matokoragia nyimbo kanitoka gurugari ukima support ngetha makagana retreat na maundu mekumekira hinya orocio ni gutuma kanda witu ugie ano akimenyia from all parts karoya MCA wa Bishop Godward aragoro akwena gwa title ciano a mwana mukia ko yagwitagwo Manjiri ikaya mweri wa kundu kuma turitemetereire na ni mukinyu ni mukirite mugoka na wingi ni tondu muthenya ucokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinyu hau ni ana makiri ciea kugithomo kiega na makiria maitha ma mweri wa umiceni wa August turaigua kigo giaku Ngai gigitwaririria gigitwita thamaki-ini waku turirikania kuria tugwite tukire ona kwina intimidation na moritu maria mekuhindi no ona ida maida marakaria kigo giaku magacoka unduire-ini na umekere hinya wa roho mutheru itwikire urugari waku Ngai na gikeno kiria kiumanaga na kuri we tondu wa maundu macio twitikitie we Ngai na utugu wa Yesu Kristo ari mwathani Rosari uroikereria ngorocio nyina mwisha konyina kuo nigetha tumenyete no mwendete ona kimuro wake Yesu Kristo mwathani witu ni gikirathimo kia Ngai ne witu na kia Ngai mori na kia Ngai na tene mwathani awekana na ngoro yaku basi wimbo wetu